Mawe koma kuegai ne magega yamuno terashia kusha ovivu nawe hake kumoye ojekago mageganya nadode haria nake terire diago gotopia
Hĩndĩ ciothe ũhithũrĩire nĩguo ngũmenye wega ũkagitĩrũkania ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkanindĩra nderirĩria gũgũtũũria hanane nawe hĩndĩ ciothe ũhithũrĩire nĩguo ngũmenye wega ũkagitĩra mathĩna na iũngania ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkanindĩra nderirĩria gũgũtũũria oya moko na igũrũ tuge wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro yakwa igongona itheru nowe jetereire tũrũmega wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu Jehova ndakũnengera Jesu haleluya njetereire gatũrũmega Ngai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tugeithanie ciarera-inĩ hogokera ũcio ũngĩ mũrigainie mũgũithĩrie guoko mwĩre karibu sana. Haleluya. Haleluya. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe kiumia-inĩ gĩkĩ kĩa ayuthi na nĩ kũrĩ na tũgũcenjaga protocol kidogo tũkwanjĩrĩria na praises tũingĩre worship tũthiĩ na mbere na service. Haleluya. Ithe ũguo to wega ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ ũcio tũmire ũkorwo kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Haleluya. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na ũtani mũingĩ nguma na ũgacira gũcokerera Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Baba nĩmagitagĩra na ũtani mũingĩ nguma na ũgacira gũcokerera nguma na ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtabarũkĩtie moko igũrũ rĩao nguma na ũgacira gũcokerera nguma na ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtabarũkĩtie moko igũrũ rĩao na ũgacira gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩra nawe Mwathani Baba ingĩkũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nguma na ũgacira gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa Baba ona ihũndũkĩra nawe Mwathani Baba ingĩkũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nguma na ũgacira gũcokerera na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtabarũkĩtie moko igũrũ rĩao na ũgacira gũcokerera nguma na ũgacira gũcokerera Baba hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtabarũkĩtie
Tuhingũre ibuku rĩa mahoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tunganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tukĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa itheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wa mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ a Ngai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ a Ngai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egwĩtĩkĩra mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa ciara itũ wa tene, indo ciothe nĩ cinenaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ atuothagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na twaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatarĩre mehia macio maitũ, tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Wa
mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete nĩ makirĩrwo mehia mao na nĩ mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, njikĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, njikĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ nĩguo tũheo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma Agalatia 4:5. Agalatia 4:5 kuma mũhari wa mbere na 13. Agalatia 4:5. Agalatia 4:5 tũgũthoma atĩrĩrĩ, Kristo nĩatuohorire tukiuma ũkombo-inĩ ndĩrerwo nĩ Agalatia 5:13-15. arĩa meho nĩtũgũthoma. Inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩtĩirwo mũgĩe na wĩyathi, mũtikarekage wĩyathi ũcio wanyu ũtũmage mũtongoragio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ. Rekei wendo ũtũmage mũtũgatanagĩre inyuĩ ene, na nĩ ũndũ rĩ ũhoro wothe wa watho ũhingĩtio nĩ rĩathani rĩu rĩrĩ rĩmwe tu: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. No rĩrĩ, angĩkorwo mũraikara ta nyamũ cia gĩthaka, mũkĩrumanaga na mũkĩringanaga rĩ, mwĩmenyererei
mũtikanainane. Rĩu nĩ rĩo ithomo ritũ. Rekei turugame tunyitanire na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtwĩtĩkĩtie Mwene hinya wothe, Mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarua hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacirĩra arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare nawe. Rekei tũhoe. Wito wewe igoro rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. We Ithe wito wewe igoro rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku Baba nĩ ũke, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. O ta ũrĩa Baba we wendete, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Na ũtũhere mehia maitũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Na ithuĩ twahanagĩra, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wewe wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. We Ithe witũ wewe wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. No ũtũhonokagie ũru-inĩ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki wothe nĩ waku, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ona hinya wothe ona kũgocwo, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Tene ona tene, amen. Rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wewe wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. We Ithe witũ wewe wĩ igũrũ,
baba nĩrĩa mũro. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo mũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya ritũ rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 443, page 443. Nĩ kiumia kĩa mbere hĩndĩ ya gũka, page 443. Arĩa mwĩ hau. Ngai mwene hinya wothe, tũhe wega waku, tũhote kweheria ciĩko cia nduma na twĩhumbe ngo ya ũtheri rĩu tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ wa gũthira, ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo etĩkĩrire na kwĩnyihia kũnene, nake rĩrĩa agacoka rĩngĩ gũcirithia arĩa memuona arĩa akuũ, tũkariũka na tũheo muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wake ũcio wĩ muoyo na ũthamakaga nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu ona tene na tene. Amen. Amen. Harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire. karatathi namba 31 tũhoe tũrĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtũũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbarage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhingũre karatathi namba 32, article 24, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtoguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Tũkũria praise and worship, matũtongorie na worship igĩrĩ nĩgetha tũkorwo na mahoya ma intercessory. Worship igĩrĩ. Gũtirĩ wako hanana na Jesu, Tũrũgame kanitha. gũtirĩ wako hanana na we, gũtirĩ wako hanana na Jesu, gũtirĩ wako hanana na we, gũtirĩ wako hanana na Jesu, gũtirĩ wako hanana na wewe, we munene, wewe munene, wewe munene, gũtirĩ wako hanana na wewe, we munene, wewe munene, wewe munene, gũtirĩ wako hanana na wewe, nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, gũtirĩ wako hanana nawe, hakuna wakufanana na Bwana, na nawe
hakuna wa kufanana na Bwana, na wa kufanana nawe, hakuna wa kutoshana na Bwana, na wa kutoshana nawe. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kutoshana nawe. Wagereire, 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 gutire wakuhana nawe. Twakwambararia, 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 gutire wakuhana nawe. Twaguthathaiya, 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 gutire wakuhana nawe. Wewe munene, wewe munene, wewe munene, gutire wakuhana nawe. Nĩũhonagia, we nĩũhonagia, we nĩũhonagia, gũtirĩ wa kũhana nawe. We nĩũhonagia, nĩũhonagia, we nĩũhonagia, gũtirĩ wa kũhana nawe. Rekei tuhoe kanitha. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ ciĩna ngatho nyingĩ mũno Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kũrĩ ithuĩ, mũthamaki mwega. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Tũtingĩona ciugo njiganu Ngai cia gũtarĩria mawĩko maku mũthamaki, no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia na gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrokia thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, ũgatũhe thayũ wa ngoro ona wa meciria. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na tũgacoka tũgoka nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku Ngai. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tũkwenda kũ-invite your presence, ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nawe Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko, thengio nĩ tondũ wa gũtũcerera Ngai. Ona tũgĩthiĩ na mbere no tũretĩkia atĩ Roho waku Mũtheru nĩ egũthiĩ akĩhutagia ngoro citũ, na nĩ tũgũthiĩ Jehova Ngai tũgĩgũkuhagĩrĩria makĩria ma ũrĩa tuma rĩrĩa tũgũkaga rũcinĩ Ngai. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wa gũtũkirĩra mehia. Nĩ twĩhĩtie tũgĩciria na tũkĩaria ona tũgĩka maũndũ matiganĩte Ngai. Ĩtĩkĩra nĩ tondũ wa tha ciaku gũtũtheria na thakame ũraitĩkire mũtharabai-inĩ, nĩ tondũ wa mehia macio maitũ maingĩ Ngai. Nĩ tũkwenda gwĩtherithia harĩ we Ngai, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩrĩ rĩothe Jehova, tũgĩtongorio nĩ yuthi aitũ Ngai, rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai, nacio irathimo ciothe cituĩke cia gũtũkinyĩra. Thengio Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru thĩ yothe Ngai. Nĩ tũkwenda kũneana moko-inĩ maku Ngai, na tukahoya Jehova Ngai wega waku ũkorwo ũrĩ igũrũ ya kanitha ciothe mũthamaki, kũrĩa guothe Jesu Kristo aratũgĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twamahoera wega waku Ngai. Thank you mũthamaki mwega nĩ tondũ wa kũgũra na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihoero kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. To mũhaka mũthamaki tuone gwa kũhoera, ona to mũhaka tũcemanie Ngai na nĩgetha tũgũthathaie mũthamaki mwega, no we Ngai nĩ ũtũhete ihoero rĩthaka,
nĩ ũtũhete handũ ha gũka gũgwĩta na gũgũthaitha na gũgũcokeria ngatho. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa diocese itũ ya Mount Kenya South, mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmĩtugĩte na ũtugi waku wa magegania Ngai. Tũtongoretio nĩ mũbishopu witũ mũthamaki Charles Mũturi, mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega. Thengio nĩ tondũ nĩ ũmũrathimĩte Ngai. Na ithuĩ tũrĩ gũkũ rungu rwake Ngai, nĩ ũtũkinyĩire irathimo ciaku mũthamaki mwega. Twakĩhoya ũrũmwe Jehova Ngai, twahoya thayũ thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai. Twahoya gũtongorio nĩ roho waku mũtheru mũthamaki mwega. Tũtikanae gwĩtongoria na meciria maitũ Ngai na hinya witũ tondũ tũtingĩhota baba mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũtungata. Twakĩhoera mũbishopu witũ na bamĩrĩ yake Ngai. Twahoera atungatĩri othe kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Makĩria ũririkane Reverend Jane ũrĩa tũtungataga gũkũ Sunday mũthamaki. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ na mũtungatĩri Michael kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Onake twamũhoera wega waku Ngai. Ũkĩrathima atungatĩri othe ndũkariganĩrwo nĩ acio erĩ mũthamaki mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa manyitagĩrĩra kanitha waku mũtheru Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa leaders othe Jehova Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri a kanitha mũthamaki. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa evangelist witũ mwathi wakwa. Thank you na nĩ tondũ wa Vanja mũthĩnjĩri mwega. Arĩa othe Jehova Ngai na atongoria ikundi arĩa othe marutaga wĩra waku mũnene Ngai. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai. Na wa Kristiano othe ndũkariganĩrwo nĩo Jehova. Makĩrio maririkane no mahe wega waku wa igũrũ. Na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Ngai. Arĩa arwaru mwathani mekĩre rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao Jehova Ngai, moige atĩ nĩ ũmahonetie, moige atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ especially Kaigai kĩgongona gĩtheru kĩa. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũtugi. Twamũneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Kaigai ararutaga wa kũhũra piano mũthamaki. We Ngai nĩ tũĩ nĩ ũrehaga mũndũ na kĩndũ Ngai. Thengio Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ tũĩ wega waku nĩ ũkũmũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũcerere mahinda maya arĩ na ruo rũingĩ Ngai. Mahinda maya atangĩhota kũrĩa mũthamaki mwega. Mahinda maya hihi areciria nĩ to mũriganĩirwo Ngai. Twamũhoera tha ciaku Ngai. Twamũhoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarathimithia ndawa iria ciothe aranyua Ngai. Mandagĩtarĩ marĩa mothe maramũrora mũthamaki mwega. Na tondũ Ngai wakwa nĩ ũcenjagĩria andũ rwĩmbo mwathani. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtũcenjeria rwa Kaigai na nĩ ũkũmũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa akoretwo naguo kanitha-inĩ waku Ngai. Kĩmũrũgamĩrĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Moko-inĩ maku Ngai. Mahinda maya atangĩhota na hinya wake baba. Ona meciria make Ngai. Ũkana nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ rĩake Ngai. Ũkana nĩgetha ũmũtungate Ngai. Ũkana nĩgetha ũmũhe thayũ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Makĩria ũmũhe ũrũme na ũcamba wa kũrũa na mũrimũ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Na rĩrĩa ũkamũhatũra mũthamaki mwega no tũgagũcokeria ngatho. Tũgacoka haha kĩgongona kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai. O ta ũrĩa wanahotanĩra andũ aingĩ mũno kanitha ũyũ Ngai, onake no tũgwetereire baba mwega. Gũtirĩ handũ hangĩ ũteithio witũ ũngiuma Ngai tiga kũrĩ we mũthamaki mwega. Yũkena nĩgetha wĩke andũ aku wega. Ona arĩa arwaru aingĩ tũtoe mũthamaki mwega, ũretĩkĩra kũmacerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmarũgamie rĩngĩ nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, ũmahe hinya wa gũtorania nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda kũneana moko-inĩ maku Ngai. Ũthiĩ na mbere gũtũrũragĩra mbara ciothe Ngai, ona ikonomi yaritũha mũthamaki mwega, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ tũtirĩ tũrahotwo. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra mũthamaki. Thengio nĩ tondũ ũratwĩra mbara titũ twĩrekererie harĩ we na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrũĩrĩra. Gĩtũhe mawĩra Jehova arĩa matarĩ wĩra, ũtũhe Jehova Ngai biacara citũ cituĩka cia gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Tũhoya favor Ngai wakwa kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, kũrĩa guothe marutaga wĩra Jehova Ngai, ũromaheithia favor yaku Ngai. Na ithuĩ twatuĩka
tuĩkaga gũkena mũthamaki, tũgũtungatĩre na ngoro ĩmwe, tũtarĩ kĩndũ twĩtigĩirie, nayo tuĩkage wa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ mothe Ngai, namo mahoya marĩa mothe marũgamĩtio nĩ akristiano yothe Ngai, ũrotĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotĩkĩra kũmathiĩ mbere mũthamaki mwega, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega mũthamaki service-inĩ ĩno Ngai, twagacĩra na yagacĩra no twĩgũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Turĩkĩrĩrie na ihoya rĩa mũthure Chrysostom. Ngai mwenye hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgagũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Twakinya mũico wa mahoya maitũ, niĩ ndĩramũtongoria nĩ twakinya mũico wa mahoya maitũ, niĩ ndĩramũtongoria njĩtagwo Kennedy Ng'ang'a wa Kamau, na ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta kwaya matũinĩre rwĩmbo. Kawega kamwe, kawega kamwe no gahonokie, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kuhonokie, rĩrĩa ũgwĩkawe nama ũtekũnuguna we igũrũ. Ngai ndakariganĩrwo, kawega
tumahũrĩre rũhĩ rwega. Kerũ nĩ ngũheana kamweke tuthomerwo matangatho. Mũrĩega kanitha, mwathani agocwo. Ndiũĩ kana vice ũngĩamba kũnyita ageni njoke heane matangatho kana heane matangatho manyite thutha. Kenyambĩrĩre matangatho nĩ egũcoka anyite ageni arĩa twĩ nao hamwe na ithuothe. Tũrĩ na matangatho mahana ta ũũ. One Hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3. Nayo Mothers Union magathoma kwa Grace Gathoni John kũrĩa njatha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 8. Nĩ tũraririkanio kĩbatithio gĩa ciana nyinyi mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ. Akorwo nduete form harĩ ona mĩeke wone Evangelist Ng'ang'a na nĩ egũkũhe form. Tũkaririkanio kwĩna Family Sunday, Thanksgiving Sunday ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 17 ũyũ tũrĩ. Na ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrĩa tũkoragwo narĩo o mweri rĩgakorwo kuo Sunday ĩno tũrorete mweri 10. Akristiano tũririkane every December nĩ tũheanaga ikũmbĩ rĩa Ngai irio, na nĩgetha tũkahota kũhe arĩa matarahota gũkorwo na irio cia kũrĩa, tũkĩrĩa Christmas nao makarĩa nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ũguo tũririkane mweri 10 Sunday ĩno tũrorete. Family ya Joseph Kamau Ndung'u na organizing committee nĩ matwĩtĩire ithuothe kũngania kwa mbeca nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Nancy Wanjikũ Kamau kana wa Karemi ũrĩa ũrarigitwo kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ ũndũ wa kũrwara cancer. Bill nĩ 700,000 na igongona rĩu rĩgakorwo kuo mweri 17 ũyũ wa December kwao mũciĩ Kĩbiko Gababa kwambĩrĩria thaa 8. Foho Health International nĩ maratũmenyithia free medical check-up ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa New Hope Visionary Ministries Gathĩga mweri 4 na mweri 5 wa December. Nĩ rũciũ na Tuesday kwambĩrĩria thaa 3:30 nginya thaa 10:30. Honorable Gĩthua wa Macukuru MP wa gũkũ Kabete nĩ aratũmenyithia atĩ kwĩna extension kana kuongererwo mĩthenya ya kwĩyandĩkithia kwa skilled construction workers gũkũ Kabete constituency. Angĩkorwo wĩ waka construction worker na no wende kwĩyandĩkithia, mĩeke ĩrĩ oho nĩ maongereire matukũ, kwoguo mũthi na mbere kũmenyithia andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda, kana we akorwo nĩ ũrenda ũthiĩ kũrĩa ofici ciao wĩna kĩbandĩ na academic certificates na nĩ ũkwĩyandĩkithia. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, before kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ ngwenda gũthoma kĩa MCA witũ Honorable Grace Higa, MCA wa Kabete Ward. Nĩ tũgeithĩtie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na agatanya atĩ Ngai nĩ atũigĩte wega. Nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na health discussion na creating awareness ya sexual and gender based violence ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 8 wa December, na gũcoke nĩ gũgakorwo na walk kuma DCC's office kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya gũkũ Mwĩmuto. Thutha ũcio nĩ gũgakorwo na screening kana kũrorwo medically, na thutha ũcio macoke marĩrie andũ handũ-inĩ ha yours sincerely Grace Higa, MCA Kabete Ward. Njokere hanini tu, nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na kĩũngano kĩu gĩa ku create awareness ya sexual and gender based violence mweri 8. Nĩ gũgakorwo na walk kuma DCC's office kwambĩrĩria thaa 4 nginya gũkũ Mwĩmuto, na thutha ũcio marĩrie andũ na andũ mathimwo mĩrĩ. Kĩrĩu nyingĩre imenyithia cia ikuũ
ithuĩ family ya mũtigaire Edward Ngũgĩ Karanja kana Gĩthii nĩ tũramĩmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Lois Mũthoni Ngũgĩ ũrĩa ũĩkaine ta wa Karanja. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ gwake Kĩbĩcĩkũ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Thogoto Kikuyu mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3. Mahoya makorwo kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩbĩcĩkũ kwanjĩria thaa 5 acoke ahurũkio gwake mũciĩ. Nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwake mũciĩ Kĩbĩcĩkũ kwanjĩrĩria thaa 9 handũ-inĩ ha family na committee nĩ Wawerũ Kĩnuthia. Ithuĩ family ya David Karori Mbũgua kwa mwarimũ wa Mbui nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Ann Ngonyo wa Karori kĩrĩa kĩonekire mweri 25. Nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya na harambĩ ya gũteithĩrĩria kũrĩha bill ĩrĩa yakinyĩte 1.6 million ũmũthĩ thaa 7 kwa mũciĩ Gathiga. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ na nĩ matwĩtĩire na kandi haha ĩratwĩtĩra ithuothe kũngania mbeca icio, koguo no tũmateithĩrĩrie na ũteithio ũcio na no tũkũrathimwo. Handũ-inĩ ha family nĩ Andrew Ng'ang'a Mbũgua. Ithuĩ family ya Peter Mũkiraĩ Mũngai nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Andrew Mũngai Mũkiraĩ wa Mwanu. Nĩ tũramũria na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kũrĩa hakuhĩ na kanitha wa ACK St Stephen Gathiga ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ Jumatano mweri 3 thaa 5. Service ĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Stephen's Church Gathiga. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Paul N. Mũngai. Kũrĩ kanitha wa Mwĩmuto, ithuĩ family ya Joseph Kang'ethe nĩ tũkwenda gũcokeria Reverend Jane Njoroge na Evangelist Ng'ang'a nĩ tondũ wa mahoya mao ira rĩrĩa marahingũraga biacara. Kwaya onao nĩ cokeirio ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na kũnyitanĩra hamwe nao na Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Zipora Karemi. Thank you. Maũndũ marĩa tuma namo. Church Warden. Kanitha mũrĩega. Tagaithi ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ Church Warden. Handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri nĩ ngũmũnyita ũgeni service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ mũrona tũratongorio nĩ anake. Koguo kaũndũ karĩa mũkuona matiga kana marũgĩrĩra nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩ-understandaga, no nĩ megũthiĩ makĩkaga atĩ gwĩtagwo atĩa ũngĩtare 1 na 2 na ũngĩtare 3 na 4 ithe ta ũndũ ũmwe. Koguo nĩ ngwĩciria nĩ megũthiĩ magĩkorektaga. Ngwĩciria nĩ ũkuonio ũrĩa gũthiaga. Gũtirĩ birthday ũmũthĩ, tũtirutĩte tithe mbere ya tũkinyĩte haha. Mũtungatĩri Jane ũmũthĩ ararĩithia kĩahuria na ithuĩ ũmũthĩ tũrarĩithio nĩ Reverend Michael. Andũ aingĩ nĩ moĩ Reverend Michael tondũ nĩ wa ndinarĩ ĩno itũ, no niĩ nĩ ndĩmũĩ na njĩra ya mwanya tondũ nĩ anjakaga o mũthenya o mũthenya. He ndũmĩrĩri atũmaga o mũthenya o mũthenya, niĩ ndĩmwĩtigĩrĩte mũno. Ta rĩu ya ũmũthĩ ĩroiga Ngai nĩ aigaga record cia ũtungata ũrĩa wothe waneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Agacoka ndiũ kana nĩ yaira kana nĩ yaio oragia tũrĩraga nĩkĩ, na akaheana nginya mĩthemba ya maithori. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania-rĩ nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩyo-rĩ ĩkinyagĩra andũ 2,200. Andũ a Mwĩmuto-rĩ kana ithuĩ tũtangĩikio hau. Ngoiga hena ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa Sunday 10th. Sunday 10th nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. Nĩ twatangathĩrwo no nĩ mũtungatĩri wariganĩirwo nĩ kũmũririkania last time. Koguo tũrerwo tũke na irio nĩgetha tũgakĩgayana na arĩa matarĩ hĩndĩ ya Christmas. Na otoguo tũrerwo ũngĩkorwo ũtanahĩirwo mbere no ũke kuma Jumaine
nacio na nĩ igũkĩigwo nĩgetha icokanĩrĩrio. Mweri 17 naguo nĩ Family Sunday, na nĩguo tũkarĩanĩra. Wambũgua Mothers Union athondekete iruga inene mũno. Kwoguo mweri 17 tũgatindania tũrĩanĩre twanjie Christmas. Na ona korwo kwayo mũthĩ mwatũhe one Christmas carol no ngene mũno nĩgetha mũtũririkanie atĩ nĩ tũraingĩrire mweri ũrĩa wa Christmas, mweri wa kũheana, mweri wa maũndũ mega. Ndĩna itangatho ngũririkanĩtio nĩ mũtungatĩri ndangathe. He mũtumia wa mũthuri ũmwe witũ ũthomaga Gĩthweri kana ũthomaga service ya Gĩthweri, etagwo Sylvester. Mũtumia wake nĩ arahurũkire, etagwo Jane Okumu, na agathikwo mweri 12 nĩ bishofu wa kũu kũndũ gwĩtagwo Arupe. Igitũra rĩa mũtumia ũcio nĩ kũrĩa Adungosi, kwoguo tũraria ũhoro wa Busia, na kwĩ ngari irathiĩ kana ibangĩtwo igathiĩ. Mũndũ andũ a Gĩthweri nĩ mebangĩte, no mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo akĩenda onake kũnyitanĩra na Sylvester nĩ orĩtio hena 3,800 nĩcio ikũrĩhwo nĩgetha andũ magĩkinye kũu. Mũtungatĩri nĩ arerĩte Sylvester acoke na gũkũ, kwoguo gũkũ nĩgetha twĩke macakaya gũkũ Church Hall, tũcakaithie Sylvester tondũ ithuothe tũtingĩrakĩhotire gũkinyana kũu Adungosi. Kwoguo after this twĩna macakaya kũrĩa Church Hall na tũgũtongorio nĩ Rĩrinda Ken, na no tũkũnyita mateka mũtungatĩri Michael wakamũiria mũtungatĩri Jeni akinyĩte, ekugĩte egũka oima kũrĩa Kĩahuria. Kwoguo macakaya me kũrĩa Church Hall, na mũndũ ũngĩhota gũtiga kĩndũ gĩake ũrĩa ũtekũhota gũcoka no anengere mũthuri wĩtagwo Mũkuria. Ũndũ ũcio ũngĩ na tiguo wa mũnyinyi mũno, tũraria ũhoro wa strategic plan. Ibuku ritũ rĩa strategic plan no rĩrendio nĩ Mũkuria harĩa enamo. Kindly ũngĩkorwo nduete kopi yaku nĩ ciringi 300, amũkĩra ibuku rĩu nĩgetha tũhote gũtwarana. Michael, karibu sana. Welcome again. We are very happy to see you. Na nĩ twĩharĩirie nĩ ũgũtũtungata na ngoro citũ na meciria nĩ ciĩharĩirie gũthikĩrĩria kumana na kũrĩ we. Ngwĩciria ngũkinyia hau. Ngai wa muoyo amũrathime, na ndĩna wĩtĩkio wa mana ti itherũ tũtikuma ũrĩa gũkũ tũkire. Asanteni. Ndagĩka ĩmwe Ken, mũtungatĩri ũngĩnjĩtĩkĩria, Wambũgua njikia ritho rĩngĩ twaikagio nĩ a maitũ ũkamenya nĩ wehia. Mwathani agocwo. Nĩ ndariganwo nĩ kuga atumia matithie hanini thutha wa service. Thank you. Ageni maroga. Oh, sorry. Nĩ tũrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matũgeneire. Akorwo wĩ mũgeni na ndũmenyerete gũthoma na ithuo Sunday, nĩ ihinda rĩega ũrũgame nĩgetha tũkũnyitie ũgeni. Mũtungatĩri Michael, nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha ũnyitwo ũgeni nĩ kwaya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mweka ribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto. Mwamũkĩre ngeithi citũ mũcituonie kwanyu. Nĩ twendete ageni
ageni aitu mwehigwe mwimucie. Kahinda gaka nĩ nguoria kwaya maheane rwĩmbo nĩguo tũrute taithi, na kamwe tũhetwo rwĩmbo nĩ nguoria ayuthi othe arĩa mebangĩte na mũthako makorwo ready, tũkĩrĩkia kũruta taithi maingĩre ya hau nao matũthakĩre. Tũheo rwĩmbo. Kwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩokire thĩ, andũ othe nĩmaine, andũ othe mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao rĩ. Kwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩatoretie ũthamaki wa shaitani, ũthamaki wa shaitani, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe wothe. Kwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩaninire kĩrumi kĩa andũ ake, kĩrumi kĩa andũ ake, thakame yake, na thakame yake, na thakame yake iki. Kwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ ena hinya, nĩagatũriũkia, nĩagatũriũkia, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku. Thengiũ nĩ ndungata ciaku aya matũrĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩaku magĩgũthathaiya na gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩtĩkĩra gũkĩamũra na gũkĩrathima. Mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria nĩ twarĩ na theme ĩrĩa Mwathani watũririkanagia twamũkĩre kĩrathimo kĩa wathĩki. Naya Ngai nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩraga tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku, nawe Ngai ũgatwĩrĩra irathimo ciaku. Na nĩ ndaria irathimo ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Rathima wĩra wa moko mao, marathime magĩthiĩ na magĩcoka. Biacara ciao Mwathani ũcirathime, arĩa mandĩkĩtwo ũmarathime. Favor yaku ya kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ marĩa marutaga nĩyo ndamahoera. Arĩa meyandĩkĩte Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, arĩa mandĩkĩtwo ũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Ũndũ ũmwe Ngai twakwĩhokera nĩ atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko mao, na nĩ marĩonaga umithio na makĩria makona irathimo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao mawĩra marĩa marutaga. Nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 gĩkĩingĩra wĩra-inĩ waku Ngai kĩingĩre kĩrathimĩtwo nĩwe. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigwo nakĩo nĩ ndakĩrathima gĩtuĩke kĩrathimo ũtũũro-inĩ wao, na ndahoya Ngai nĩ ũrĩmekaga wega, nĩ ũrĩmatongoragia. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha. Merirĩria na matanya ma ngoro cianyu Ngai aroigua na akinyanĩrie kũringana na wendi wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema Hena mũndũ uma na birthday kana anniversary? Mũndũ uma na birthday kana anniversary nĩoke akĩhoerwo nĩ mũtungatĩri. Happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy anniversary.
anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Christian. Happy anniversary to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa Mwathani. Thengio nĩ ndungata ciaku. Aya Mwathani marakũngũĩra anniversary ya kĩhiko kĩao. Mwathani kapo ĩno ĩrakũngũĩra mĩaka 46, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocio. Na endwa waku Mwathani aya marakũngũĩra jubilee ya mĩaka 50. Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno kĩhiko-inĩ, tondũ kũrĩ mahikaga mũthenya wa mbere magaikara, wa kerĩ makainũka. No aya Ngai nĩ marakũngũĩra anniversary makiona wĩhokeku waku na tha ciaku iria Ngai ũmakinyĩrĩirie. Ndarũgama ithenya rĩao Mwathani gũgũcokeria ngatho, tondũ tiga nĩwe Mwathani matingĩrĩ haha makinyĩte. Tiga nĩ tha ciaku Ngai, tiga nĩwe Mwathani ũmatirĩire gĩthithi gĩaku gĩa tha, Mwathani matingĩkorwo makinyĩte haha. Ndamahoera kĩrathimo gĩaku na ndahoya Ngai ũrathime kĩhiko gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima mĩciĩ yao, rathima ciana ciao, ona ciana cia ciana ciao, njiarwa ciao Mwathani. Nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku, matũre marathimĩtwo nĩwe, nawe Ngai ũtũre ũmekĩte wega. Na merirĩria ma ngoro ciao megiĩ mĩciĩ yao, Ngai ĩtĩkĩra kũmaigua na kũmahingĩria, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromwĩka wega, aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha, aromũtongoria, tondũ arĩa Ngai etongoragĩria nĩ mahotanaga. Ona inyuĩ mũrohotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani makũrutĩra ũkĩamũkĩre na ũkĩrathime, gĩtuĩke kĩrathimo wĩra-inĩ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Ngwĩhoka no tuthiĩte o wega. No ko hena handũ ngĩhĩtĩtie mũkĩndekerete ona ndikĩmenyerete service ĩno. Service itũ ĩthiaga haraka ĩthirĩte, rĩu ndikimenyerete haha. At this juncture, nĩ ngwĩhoka youth mwĩ ready? Reke make presentation nĩguo tu invite mũtungatĩri. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ njĩtagwo Martha Njoki na twĩna mũthako turenda kũmũthakĩra, na rĩu tũgũkorwo na characters different. Nĩ mũkuona mũndũ areita Eddie Madeni, kwĩna brother to Eddie Madeni, kwĩna girlfriend yake, kwĩna Vika na kwĩna Mama Otis. Alafu kwĩna machine mũkuona robot, koguo reke tuone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ Eddie Madeni aretwo ũguo. Koguo welcome and enjoy. Thank you.
nika small play we are doing. I hope you'll enjoy. Yes. Gaka nĩ gũthira mani. Arĩ karũrũ rĩu tũrũ rĩgathira na ndirĩ mbia rĩu ndĩraruta kũ? Waiting bidis asa nĩ ngoragwo na brother tareke thiĩ ngamũhoe ona kamũcuba njigũ ũrĩa akũnjĩra no ngũmwĩra atĩa? Reke thondeke mathĩna ona kana ndĩ namo ndakũmenya. Brother, wanatia. Mazee najua nimekukawia sana lakini mimi kwanza nimekuja, hebu kuja tukae chini tuongee. Na leo ni kasingo. Sasa mimi nimeletwa na mashida. Mimi nataka unisaidie tafadhali. Niko mbaya. Si unajua nilipoteza kazi. Sijailipa rent. Na unajua landlord mwenye ananipeleka mbio. Sasa hadi naanza kuona nikiendelea kukupatia mashida zangu tutalia hapa na wewe. Ile huruma utanisikilia. Ara nashangaa bado niko uhai aje. Sijalipa rent. Chakula nimeinama kwangu karibu. Ara nashangaa umenotice kama nimekonda zaidi ama bado niko sawa? Yenyewe inaonekana mashida ya kuandaa matu. nguo zimeraruka, wezi nunua nguo za maana. Nduragura naki kana ona irio mundu ndarao. Kile mundu rume durute wira. Wira utarakionekana mani. Ruwe wedaga riu ndaumana ka business idea. Na riu niwamenya mundu niendaga gakapitu gakwambia. Ruwe wedaga atiriri ukindeithia tu na kindu ta 15 man. Kucokera nona next week Tuesday. Ona ndukahurira thimu ni nie ngakurehera mbia kwanza cash na kwanza na niga kuongerera gakindu ka mucuba na uki ujitambarize hau wega. Nidi nyuaga nanga nyuire sai riu niga kugurira kahawa na riu ri ndakuhe 16,000 nduguthi kunyua ciothe tunyamu tu munyuaga. Asa ndatiganire na ciwo no. Wishua Asa nditiganite na tu pio no ndanyihirie. Reka tuige atiriri reka tungunengere 10 to nicio ndi nacio ici ingi 5 ri ni ugucaririria hau itihega. Okay, either fugwekete uguo no icio 10 ni njiganu. Ni njiganu. Riu gohe mpesa namba kana thie ni ukanjikiria. Ni nguguikiria wethi ni nguguikiria. Benete murakinya gwaku ri cigukorwo cikinyete mbere. Say less. Man ndaki na muno man. Urathimwo. Nawe urathimwo nacio. Sawa. Andu akinyua ciothe. Ni ngugeria. Sasa. Okay. Ndagitonga. Asa ikihurire brother yakwa nguria brother ndimwire tuthie tukanywe hanini turamenya riu ndingimutiga uguo. Saimo uko wapi bwana? Unafanya nini kwa nyumba? Kwani wewe ni bulb? Wewe fanya aje? Wewe tokea tuende. Sijakwambia uje na pesa, wewe tuende. Si ni mimi niko na wewe. Relax. Sawa? Haya. No, riuwe. Ihinda rĩrĩ nĩguo tũrona Eddie Madeni areciria kuria akuriha thirĩ, anafikirire venye atalipa deni yenye ako nayo. No ningĩ anaona solutions zake no agure machine robot aitumie gwĩka revenge nayo. Koguo nikio mũrona agĩciria reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Within na kuwa na connections
kihurire u mundu aranjirite na kimacina ri no kindeithie wega muno man. Buda, ile mashini yenye tulikuwa tumeongea nayo ile kuhusu ile maneno, unaona aje? Sawa, acha hata nikujie. Sawa. Daka kama tu ngovo. Ulisema bei ni ile ile? Say less. Sawa. Kejuke. Tudie. Masinare. Robot, move. Robot, stop. Sawa. Sasa niko na option nyingi. By the way nakuwa na msupa. Lakini hiyo anaweza nikopesha kweli? Acha nimjaribu. Amen. Chugu. Konyo. Habari. Nzuri. Najua umenimiss lakini ni sawa. Na comments ni kama unanisaidianga nonsense. Si hivyo, siko hivyo. Sasa mimi nataka unisaidie, unikopeshe do. Pesa gani? Usikie, hii ni investment nataka kufanya. Itarudisha, unaona, next week Tuesday at 10 am nipigie simu. Kuna swali. Mimi ama mimi ninafaa kukuweka? Pana, si unajua kuna kuwa na rough patches bwana. Hata venye unasemanga ma sponsor, afadhali yao. Wewe, kuone. Usikie, wallahi nisaidie. Unaona 20,000 peke yake inarudi kwanza ikiwa 40. Nataka double portion. Ni Christmas. Wewe unajua meaning ya Christmas. Nafaa kupaka makeup, nafaa kutengeneza nywele, nafaa kuchange kucha, ndio nikienda out wasichana wanione. Unataka nini? Wewe unanisaidia ama unisaidii? Sijui kama nitakusaidia. Tafadhali. Siwezi kusaidia. Wewe ndio unafaa kunilisha. Sikulishangi? Unanilisha wapi? Hizi pesa zote, hebu angalia hii handbag yangu. Hii handbag yangu imejaa pesa. Hizi pesa natumianga kwa nguvu yangu. Unaona, nataka tu 20. Sikupei 20. Mombasa nakuja raha. Hapana. Sasa unaenda coast peke yako? Siwezi enda na wewe. Si ulinasho uwezi nilisha, kuna wengine wananilisha. Sasa usikie, mimi nataka tu just 20,000 peke yake. Nimekuambia inarudi ikiwa 40. Nimekuambia next week Tuesday at 10 am. Goja. 10 am with 0 seconds. Goja. Acha nihesabu. Kuna za nguo. Kuna za kununua nyundo. Lazima nibebe nyundo nipige mtu. Kuna za chupa ya soda hapa nikipatana na mtu. Kuna nikitoka Mombasa nitapitia kwa shosho yangu Muihoko, nimsalimie nimletee tu. Goja. 20 ziko. 20 sasa hizo ndo nataka. Nimekuambia next week Tuesday at 10 am. Na zirudi zikiwa 40. Nimekuambia double portion. Zangu hazipoteleange. Zitapotea. Acha niangalilie. Shika. Hebu hesabu vizuri. Ndio maana nakupenda. Iko best. Sawa. Nashukuru. Wewe nimekuambia next week Tuesday pigia mi. Ndio unichezee ndio utajua. Siwezi. Nitakuja kukuua na yeye nyundo wewe Kasia. Naidi yake toga ma. No, ile traiga ni raba tu. No gikukoba. Mama Otis. Nimekumbuka. Lakini sasa na venye anakuwa mgumu. Nitamwambia nini? Siwezi mwambia shida ya rent. Lakini huyu nikiweza mwambia shida za kiroho anaweza. Lakini labda acha tubahatishe tu. Otis. Nani kwa hii nyumba kuneko mtu? Na hii economy kuna mtu anabisheko kwa mtu hii asubuhi hivi.
Mama Otis. Jameni. Habari. Ya asubuhi yote. Si unanijua mimi si ni mimi jirani unapenda. Unataka keko nini? Kieko. Kwa uko na kachai hivi? Ama Keko vipaya. si hivyo. Si unajua si kupenda kwangu. Mimi sasa si unajua niona nikikuja asubuhi mapema hivi. Ndio nashangeeko na hiyo economy unapisheko aje kwa mtu. Sasa unajua ukianza kulia shida ya economy bwana, na unajua mimi nimekuja hapa juu ya shida ya economy pia. Sasa nilikuwa na Mama Otis, simi unanijua mimi jirani wako mzuri bwana. Nakujua. Tumekaa na wewe sana, si unanijua? Sasa mimi niko na mashida kaa 35 million bwana. Na najua kuna mahali uwezi kosa kunisaidia hivi kidogo. Lakini mimi nakuliseko aje? Wewe umecheza tu mashida zako na uneko hata boma. Si usikie, elewa. Unajua inaitwa kuwa comrade. Maisha ya comrade ni ngumu bwana. Sasa Mama Otis, unajua vizuri sina kazi. Niko peke yangu tu. Unaona sasa hata nikikuongelesha hivi na sijui nilie kwanza. Nilie kichana. Nasikia tu nilie tu nipike nduru. Lakini sitaki kufanya hivyo. Sasa niko na mashida. Nilikuwa nataka kwanza kabiashara hivi kidogo. Nijue venye kutaenda. Sasa unajua hiyo biashara nimeamua nimeipangia vizuri from scratch. Strategize vizuri. Nilikuwa nataka capital kidogo. Unajua bado sijalipa rent. Sina chakula. Si unasikia hata nimekuja kwanza kuuliza kama uko na kachai hivi. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu like 10,000. Unataka iko kuniharibia iko budget na nataka kwenda Kikomba kuchukua umeena. Unaona next week Tuesday at 10 am. Hiyo pesa inarudi kwanza ikiwa double. Tuesday 10 am. Unataka iko pesa ngapi? 10,000. 10,000. Peke. Hiyo pesa yote. Tafadhali, nihurumie tu. Si mimi kijana wako bado. Na vile wewe unakalisha nkateni yake. Mama Otis bwana, ilikuwa hiyo mara moja tu. Tunalipa iko school fees na wewe unakalisha iko deni. Tuesday 10 am. Tuesday 10 am. Sawa. Unataka iko pesa ngapi? 10,000. Niangalie iko kama niko na hizo 10,000. Na pia unaweza ongeza za chai. Unajua siwezi kataa. Acha iko kuangalia iko kipeti yangu wewe. Ole, makosa ni yangu. Kwani simejificha? Sungojeko wewe unaomba iko pesa lakini unaharakisha iko. Nimeacha. Hii pesa shikeko. Asante Mama Otis. Nimekuambia unaona 10 am. Benye nimekuambia. Mimi nakwambia ni mimi ninakuahidi wewe usikuwe na pressure. Tafadhali. Tuesday. Asante sana. Nashukuru. Kwaheri. Ubarikiwe sana. Niendeko Kikomba nichukueko omena. Na nigitogire no mama thire ndigire ha. Kwanza hizo ni bia cigana kwanza. Bata ndigitonga. No uranjira kindu. No ndikuriha. Ni magwibanga. Riu ndiriganira bado. Kana thie kwi mutungatiri. No amya mutunga ndangĩnyima. Kwanza ndimwire mathina makwa ta 10,000. Ndangirega. Kenga mucerere. Gotire mokoro. No. Nenie mutungatiri. Karibu muno. Karibu. Karibu sana. Yes. Mutungatiri. Wewe mwega. Thank you muno. Ni doka. Niki yakurehe umuthi.
nĩ ũnjũĩ nĩ amba weterere tamba ũturie maru haha mwanake ũyũ ũrĩa ndĩrona ũhuana we amba ũturie maru turia tũhoe ndagĩturia ũrĩguo gwĩkĩra ta mũndũ wa bangi njuĩrĩ nĩ ũramĩona ma ta mũndũ arugaga thubu na ngoma amba ũhinge manja tũkũhoere baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoera mwanake ũyũ ngoma iria ciothe ciramũ amba weterere nĩ ũnyuaga njohi we kanini atĩa o kanini hinga maitho twahoera roho ũcio wa ngoma ũromuma ũrotũma ũrohoraga na Jehova oke maica-inĩ maya maku nĩ twakũhoera nĩ twagwĩtĩkia amen amina aikara thĩ wambe ũnjĩre nĩ kĩĩ gĩa kũrehe ũmũthĩ rĩu mũtungatĩri kwanza rĩrĩ ĩno nĩ nĩ ũrona nguo nĩ swag atĩ swag generation Z nguo ndambũkangu nĩyo swaga nĩ swag njĩra mũtungatĩri ma nĩ ndoka nyenyekete mũno ona ndirĩ ndanyenyeke ũũ nĩ ũndũ nĩ mathĩna nomenya mathĩna thaa ingĩ makũhũraga kĩndũ magakũhũra gĩboko nginya ndũretĩkia na wĩ mũhonoku we no honoke ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũhonoka ndũgakorwo rĩni ndingĩrega aya njĩra thĩna rĩu rĩu ndĩrateire wĩra wakwa rĩu nomenya ngoretwo na mathĩna rĩu rent landlord thaa ingĩ ngoraga hingĩire rĩu ngarigwo nĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa nani no nyende maũndũ macio mothe macenjie nĩ njũĩ nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa ntagĩrĩire nomenya maũndũ mangĩ nĩ gwĩkora rĩu ndĩrendaga kwĩna ka business ndĩrenda kwambia na rĩu capital nĩyo tu ndĩracaria no capital tu ndĩrenda rĩu koguo ũngĩndeithia na ngiri ta 50 atĩ no 50 cingĩonekana 50 kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ nĩ ngũkũnengera mwanake no make sure nĩ wacokia nĩ waigua na I hope ndũrathiĩ kũnyua mbeca ici ũrĩa ndĩrona gũkũ anake maranyua makagũana nĩ ũraigua nyita matũ nĩ ũraigua amba ũnyite ona ciahota gũkinya 55 no asa amba ũnyite ici nĩ kĩbaũ na nĩcio ndakũnengera no menye nĩ ngaciyĩra next week Tuesday at 10 a.m. Ni sawa, nĩ ngagũkora. Next week Tuesday. Oigua. Ndakena mũno. Sawa. Ona ndĩrathi ona nĩ kwamba kũgũra nguo njerũ. Wamenya ici nĩ cirarega mĩtugo ya kanitha ici. Mũndũ mũhonoku rĩ ndengĩkĩra ũguo. Ndĩ mũkenu mũno. Aya nĩ tũgũkĩonana. Tiguo na thayũ. Aya onawe. No honoke. Definitely. Rĩu Tuesday nĩ gũkinyĩra kinya kai nona ndururu ndirĩ reke kwanza hithe kamũcuba gaka nĩgetha mũndũ angĩũka ndakone ta nyuaga mbia ciao okay tareke ihũrĩre mũrũ ũyũ wa maitũ thimũ ndaroya brother. Brother. Niaje? Poa sana. Najua ni ile maneno yetu nataka, si ndio? Si leo ni Tuesday. Nilikwambia watu usikuwe na pressure. Niko na cash. Sijui unaweza pia kuja kwangu. Nikuonyeshe pia unajua ako ka investment kenye nilikuwa nashughulika nako. Nikuonyeshe venye nimekafanya vifiti. So sijui utaweza kupitia kwangu nikupatie cash. Hata nilikuwa kwa barabara ndio nilikuwa napita tu hapo karibu na kwako. Geuke mani. Ndio mimi hapa. Ona dena kasai kare uraugaga. Digithora. Sawa. Juke. Kai huku utari andũ. Brother. Brother.
Ndi mwega Ndoka. Ndoka. Kamwira ona twenderete reke kuonia kau ka business kare ndirakuonagia. Nona riu gaka niko ka investment ka ndiraugaka. Nona gaka niko ka nona yo cio thire waku gaka niko karariha. Niko wagurire. Tareke karore reke njike atiriri Kenya mbethi ngakuoera icio cash. Turaritie mbeca cigana? 15. Ndirakuongerera gata icioke twenditi guo. Atiri bara. Aya sawa. Aya. Ure usiniduire. Robot. Move. Robot, attack. Na ũguo nĩguo kwathire andũ acio othe wao watu wote wenye walikuwa wamekopeshwa madeni, hiyo ndio ilikuwa njia yao. Ũguo nĩguo mekirwo nĩ ũndũ namenya Eddie madeni nĩ aremirwo nĩ kũrĩha thirĩ nĩ ũndũ wa time tũkũraga nĩ mũndũ kwa no acio othe acio hao wote wenye walikuwa wamepewa madeni wamepeana madeni wamepeana wenye walikuwa wamekopwa wanauliwa. So the moral lesson ya muthako yo witu ri egotufundithagia atiriri, kuna methali inasemanga mchimba kisima huingia mwenyewe. Kogwo wako bari kana weka kindu kiuru ri ukimenyaga ni ureka uru ri, kogwo at the end of it all the results will be negative. Kogwo reke tu embrace wekaga maundu mega na tumenye Ngai. To make short because of time. Ngai amurathime na Eddie madeni unakenia kuaga at the end. Ngai amurathime. Asante tena. Tuwapigie makofi tena. Hapa next. Reke tondu tanarikia na mohoro ma yuthi ri nĩ ngũmũria tu kwa gĩtĩo mũtũikĩrĩrie haha kamũire mũtungatĩri agĩũkĩte na akĩagĩtie ciake. Ndamũria kwa gĩtĩo mũtũikĩrĩrie no nya kanitha itũ ũrĩa yakĩtwo rĩ o department nĩ ĩkoragwo na quota ciao ĩrĩhaga diocese. Rĩu nĩkĩo ndakĩmũhoya tũkĩinithagio haha nĩ ya yuthi karwĩmbo mũtũikĩrĩrie na mũrathimwo. Tukuina rwimbo ona tukiinaga mutuikiririe na o tugienderega kuina heno ndu tukwenda kuga o uria turabangite ta yuthi ati haria twerekeire ni handu horu muno na andu matireciria kuhoera ciana ciao. Andu mareciria ati muturire uturikana ni muturire wa ithako kana ni muturire wa maundu matagirire. No haria turorete mungirora itura riri ni ritu ria mwe mutonde ngi ni moragirira ni moraga makorera njohi-ini kana makorera kundu gutagirire. Ngukutigana kiuria kimwe we ni kiureka wita muciari ni kurota mwana uria ungiugage mwana ucio ni ingirire bangi ni mwana ucio ni ingiraga kirabu kana mwana ucio ni agire wira wake ni kurura. And most of the time mugithi kuria matuka-ini muonaga yuthi cikarite kuria matuka-ini githaa gia themwe wira waku ni kuga mwana ucio ni kurura arorura, but you don't know aturaga mucii ehinyiriirie akiriraga riria utariho kuria bedroom akiugaga ni ndagire wira ni ndagire mundu wa kunyitagirira, but athi kuria kambe hwaini athia kunyitana na arata tondu ni aramenya maundu maria maundu arata ni mekumuteithia. So guys, ngumutigana kiuria giki we wita muciari niki wikaga ni uhoyagira mwana uyu kana wira waku ni kumuorota. Koguo tuguthi kumuinira rwimbo na Ngai wa moyo ni akumurathima. Mbele ninaendelea ninazidi kutembea maombi uyasikie Bwana nipandishe tunyiterere atukuliothe
coke twarĩkia athuri rũmĩrĩre atumia. Kindly rekei tũmanyiitĩrĩre na tũmekĩre hinya. Asanteni, thiĩi na mbere. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Bwana unipandishe, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe. Nĩmaikĩrĩria yuthi na 5,000. Dr. Mongai nake nĩ atũma pay bill-inĩ 5,000. Take note of that. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra yuthi. Asanteni sana. Next time mũkebanga wegegai. Sawa, asante. Asante. Kwaya nĩ matũhe rwĩmbo to welcome mũtungatĩri nĩguo atũthomere atũhe ndũmĩrĩri tũheo rwĩmbo na tũhothe. Jihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa. Nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake.
wake nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ ndarũgama narĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende nĩ wahikagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesu nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende nĩ wahikagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa indo icio tũhete. Ici nĩ imwe cia iria twacokia nyũmba-inĩ yaku nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo nĩ twacineana Mwathani na twahoya harĩa ciumĩte ũtuĩke wa gũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Ririkana wĩra wothe ũrutĩkĩte nĩguo cionekane, me mawĩra ma biacara, me ma kwandĩkwo ona me ma mĩgũnda. Twahoya ũtuĩke wa kũmarathima nacio iria ciatigara mĩhuko-inĩ Mwathani witũ twahoya ũtuĩke wa kũmĩrathima. Tuĩke wa gũtũririkana maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtuĩke Mwathani wa gũtwehereria cianangi, ĩndĩ ũtuĩke wa gũtũrathimĩra kĩrĩa gĩothe twatigwo nakĩo nĩgetha tũhote gwĩteithia nakĩo. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi rũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani tũgĩikara thĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtwarĩria na mũgambo Mwathani tũkũhota kũigua na kũnyita, na makĩria kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũteithie Mwathani tũgĩe na ũtaũku na ũmenyo wa kiugo gĩaku nĩgetha tũhote gũikara o ta ũrĩa Mwathani wendaga kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Johana 1:1 ĩtũririkanagia kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo, kiugo nĩ kĩarĩ na Ngai na kiugo nĩ Ngai. Kiugo gĩaku Ngai kĩrotũmĩrĩria, kiugo gĩaku Ngai kĩrotũkania, kiugo gĩaku Ngai kĩrotũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, na kiugo gĩaku Ngai kĩrotũrathima. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Atuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mnisalimie hivi, alafu uchukue mkono rudishe nyuma, high five. Amen. Ucemurigainio mwe high five umwire ni hindi ya kuigua kiugo kia Ngai. Ucoke umwire wi murathime, ndumwire wi murathime, na ngikorwo nduona te murathime mwire nduri murathime.
no gĩkorwo nĩ mũrathime ta mwĩre wĩ mũrathime. He mũini wa rwĩmbo wainire na nĩ tũinaga rwĩmbo rũu, mũndũ mũrathime nĩ mũrathimei. Ũcio ona ngĩrumwo na ngĩka atĩa, ta mwĩra ona ũngĩrumwo ndũngĩrumĩka. Ũcoke ũmwe high five ya mũico mwĩre tũũra wĩ mũrathime. Amen. Nĩ tũgũtũũra tũrĩ arathime, tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Michael Ng'ang'a wa Njũgũna, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, ona nĩ ũndũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngathagĩra Ngai tondũ wĩira ũrĩa wa bata mũno aheire nĩ rĩrĩa ahonokirie, na kĩnjĩra kũrĩa guothe ngathiĩ ngarũgama ngoiga Jesu nĩ mwathi wa ngoro yakwa. Ona mahinda maya nĩ nguga Jesu nĩ mwathani tondũ nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Tũtungataga kũrĩa Bishop Kariuki Kĩahuria, nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ tũwaine, na kũu nĩkuo mwathani atũhete ũtungata ihinda rĩrĩ. Tũgatungata hamwe na family yakwa, na thĩinĩ wa archdeaconry ĩno ngehokerwo wĩra wa yuthi nĩ archdeacon, ona thĩinĩ wa dinary ngehokerwo wĩra wa yuthi nĩ area dean. Na koguo nĩ gũkĩgathĩra Ngai nĩ kũheo mweke nĩ mũtungatĩri Jane ũrĩa nake mahinda maya aratungata kũrĩa Kĩahuria, na niĩ ngagĩtungata gũkũ Mwĩmuto. Na nĩ ndakĩgathĩra Ngai ũndũ ũmwe nĩ atĩ kanitha wa Mwĩmuto mũrĩ andũ arathime. Na ũguo ndamwĩra ndinamwĩra nĩ ũndũ wa kwĩyugithia tu, kũmuona tu mũrĩ arathime nĩ Ngai. Na riri ũrĩa ndona kanitha ũyũ wanyu nĩ riri wa Ngai, na ndahoya ũndũ ũmwe, riri ũcio ndona mwathani ũtũũre thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tondũ you have a lively church. Kuma rĩrĩa njũkire gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, ti itherũ ingĩaga kanitha wa gũthiĩ ingĩũka kũ? Ingĩũka Mwĩmuto. No tondũ rĩu nĩ ngĩrĩ na kanitha ũrĩa ndĩragĩtungata, na Ngai akĩrĩ Ngai mwega, no wĩkore mũthenya ũmwe nĩ ndagĩa na handũ na haha ũguo ndigathiĩ kanitha ũngĩ. Ingĩthiĩ kanitha ũrĩkũ? Na nĩ wega gũikaraga na wĩtĩkio. Nĩ tũgĩũkĩte na mũtumia wakwa, na nĩ ngwenda agĩtũgeithie, ĩtĩkĩra gũtũgeithia, na kijana onake nĩ egũtũgeithia. Cio nĩwe kijana witũ etagwo Timothy. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Marĩtwa njĩtagwo Lois Wanjirũ wa Ng'ang'a. Kristo wa Ngai na niĩ twĩ ndũgũ mũno, ndirĩ ndoka Mwĩmuto, mũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa mbere, na no njuge ũrĩa mũtungatĩri aiga atĩ mũrĩ arathime, mũrĩ arathime. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkire na mũrata witũ na ndona kauma no tũkĩrĩ hamwe. Thank you mũno. Asanti. Thank you. Thank you. Nĩ ndona mũrata wakwa na my dad etagwo Dr. Mungai. Thank you mũno. Asanti sana. Na thank you church warden, a good friend of mine. Na gũkũ ndĩkĩrĩ arata aingĩ mũno. Ngai amũrathime, athuri a kanitha, ona lay leaders. May the Lord bless you. Ona yuthi, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra yuthi, tondũ yuthi arĩa mekuo ihinda rĩrĩ nĩ arĩa Ngai atwamũrĩire tũtungate. Tugaga tũrĩ atongoria a ũmũthĩ na atongoria, na tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Na nĩ njũĩ Youth Sunday ya 2024 nĩ gakorwo ĩkĩrĩ njega gũkĩra ya 2020. Hĩni na tũmibango twega nĩgetha mũgĩe na ũtonga mũingĩ, mũhote gwĩka maũndũ maingĩ. Na nĩ njũĩ mwabanga ũguo, Ngai noe kũmũrathima. Nĩ ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno, o ta ũrĩa Ngai egũtũteithia. Mweri ũyũ tũkĩrĩ mweri wa 12, na nĩguo mweri wa mũico mwaka wa Ngai, mwaka wa 2023. Na theme ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka ũyũ nĩ theme ya ownership na servanthood. Na nĩ njũĩ nĩ tũhunjĩirio theme ĩyo kuma Januari ona rĩu mweri ũyũ wa 12. Naguo mweri ũyũ twĩna theme ĩroiga ũyũ nĩ mweri wa kwamũkĩra
kirathimo kia utungata. Mweri uyu ni mweri wa gutungatira Ngai, na tugathomerwo haria maandiko macio moimite ni Agalatia 5 muhari ucio wa 13. Na ni ngwenda kwaria na njira nguhi, gutungatira Ngai ni kuri kirathimo. Gutungatira Ngai ni kuri kirathimo. Paulo akiandikira makanitha, ungithoma murango wa mbere wa ibuku ria Agalatia, maandiko ni maroiga andikagira makanitha ma Agalatia, na Agalatia yari region yakiri na makanitha maingi. No he undu umwe o ta uria tuwi ungithie itura he kaundu karia gathumburaga itura riu. Ungithie itura riri, ingithiruruka itura riri ria Mwimuto, ni kuri na kadaimono keho gathumburaga itura. Ungithie kuria gwitu tumite Muongoia, ni kuri na kadaimono karia gathumburaga itura. Ona family ciothe, o family yothe i haha ni kuri kadaimono gekaga atia. Hau andu matiendaga kuga onawe ni uri kaundu kamwe gekaga atia, gaguthumburaga. Na koguo Agalatia kana makanitha maya ni mari no undu umwe wa mathumburaga. No undu umwe wa mathumburaga ni ati manjiriirie na roho makarikiriria na mwiri. Na Paulo ni kumoria amoragia atiriri, twanjiriirio na roho ri turarikiriria na mwiri niki? Na nikio murango uyu wa 5 muhari wa mbere akoiga atiriri ati ni undu wa Kristo ni tuohoretwo. Na mundu wothe wohoretwo ni Kristo aikaraga ta mundu muohore ni Kristo. Na koguo agathi na mbere na kumomiriria, inyue muretwa Kristiano, inyue murugamitie witikio-ini wanyu wa Kristo hari Ngai, ikaragai muri ohore na muikarage ta andu mohoretwo. Na niho muhari ucio wa 13 turerwa atiriri ati ni undu wa kuohorwo ni tuhetwo hinya wa gutungatira Ngai. Tiga tuohoretwo turi a Kristiano tutingihota gutungatira Ngai. Mwaka ucio wathirire ni twathiite mission kuria Thika Men Prison. Na riria twathire Thika Men Prison, undu umwe wa makirie ni kuona ati ni kwari na anake na athuri 2,500. Na ngiuria anga athuri aitu aingi na anake aitu mohoreire ku? Na statistics meka matwirire between age 18 and 30, around there 70% nio meko. No hendagerire ku interact namwe aku makinjira atiriri, mutungatiri tuhoyagire tondu guku ti theru turiohe. Na mundu wothe wohetwo, nie ndire ndakinya kuoho haria ndanyitirwo ni borithi ndatigitia hanini ngirekererio rinde kwari na kafyu. No nie ndire ndaingira cero, ndingiaria uhoro wa cero uria hana. No aria mari manyitwo makahingirwo no mahote kuga kundu kou gutire freedom. Na undu umwe wanganirie ndi kou ni ati andu acio ona mohetwo, riria twagire na mahinda ma kuhoya na guthathaia Ngai, andu acio ona ni maragia na thiomi, andu acio ona ni mariraga, andu acio matua ni kuruga ni marugaga. No kiuria ni ati andu acio ni ohe. Ithuiri tutiohetwo, na nikio na bururi uyu witu katiba ni tuhetwo right of worship. Ati no thathaie Ngai kundu guothe, no thathaie Ngai haria hothe ungimuthathaia, tondu undu ucio ni uhetwo rutho na katiba-ini yitu. Na riu katiba-ini ya Ngai ithui turi a Kristiano turi ohore nigetha tutungatire Ngai. No rimwe ni turemagwo ni gutungatira Ngai ni tondu ni tuohetwo ni maundu. Ingikuoha moko meri ngunengereria kindu woe no uhote. Ni tuhetwo irathimo nyingi muno, no ni tuohetwo tutingihota gutamburukia moko twamukire kirathimo. Na nikio mweri uyu turaririkana atiriri, twititwo nigetha tutungatire Ngai.
na wewe muoyo nigetha utungatire Ngai, wewe na hinya nigetha utungatire Ngai, wewe na ugi nigetha utungatire Ngai, wewe na umenyo nigetha utungatire Ngai. Na koguo ni kuri na maundu maigana ona ngwaria nigetha njikare thi. Undu umwe ni ati riria turatungatira Ngai, rekei tutungatire Ngai as a priority. Reke services citu kwi Ngai cikorwo nicio priority. Maandiko moigaga thiini wa Mathayo 6:33 mathia uthamaki wa Ngai mbere na macio mangi mothe Ngai ni arikuongagirira. Uria Ngai abatairio ni ithui ni tumuige mbere ya maundu mothe. No kiuria ni riri, ni wigaga mbere uturo-ini waku? Ingekuria kiuria kiu kia hitho muno, niki utugiritie muno uturo-ini waku? Niki ungiikara utari uturo-ini waku? Andu acio twari nao kuu Thika Men Prison, tondu twaingirire kuo for almost 7 hours, twerwo tutige thimu citu nja, na aria twari nao amwe mathumbukite muno tondu thimu ciao cieku. Thimu yaku ri ingieherio nawe mathaa 7 can you survive? Kwina matangi survive. Ona haha tiga ni haritare no menyo, kwi mundu ukomaga thimu iha. Niki gitumaga ati ndungihota kurekia? Niki kiu ukoragwo nyitite muno? No rekei ndimwire, when we put God as a priority, macio mangi mothe ri Ngai ni akoragwo akimenya. Kwina andu matungatagira Ngai tondu matire no ndungi mangika. Kwina andu na mathiaga kanitha, youth matwiraga wakati hakuna form, riria we formless niguo areka atia, tondu maigaga leo hatuna form. Na kwi mundu uga tondu ndiri na handu ndirathie, reke thie ku. Tondu ndiri no ndu ndireka, reke thie ku kwaya. Tondu ndiri no ndu ndireka, reke thie kama. Koguo ni kuga atiriri, ungigia no ndungithie kanitha. Na nikio mweri uyu wa Dithemba ni kuri na maundu maingi muno megugikika, ni kuri na ndia nyingi muno cigwikika, na ni kuri na andu aingi muno na mangitira nyumba-ini ya Ngai nigetha mathie micemanio ya family. No kiuria ni riri, between all those things and God, who is supposed to be number one? It is God. Na nikio Paulo o hau uguo ibuku riri ria Galatia murango ucio wa 3 ri hena kiuria kimwe amoririe, na akimera undu umwe wari very challenging. Akimoria atiriri, Galatians 3:1, akimoria inyue Agalatia akegu no wa murogire tondu mwanjiriirie na roho na riu mwarekereria na ingieheria hau Agalatia ri njikire amwe mutori. He mundu ngiuga mutungatiri ndunatwira wega, no ni kiugo kia Ngai. Riria andu makorwo na mathina ri, andu aingi maigaga ucio ni koragwo ekire atia. Riria ungikorwo hatikitwo ni maundu ri, andu makoiga ucio ni koragwo arogirwo. Na thiini wa thi ya kiroho ri, no njuria atiriri, twanjiriirie na roho twarikiriria na mwiri niki? Na mahinda maya ni mahinda maritu, tondu ona ritwa ria Ngai ni rihuthirirwo gwika maundu moru. Ona nyumba cia ihoerwo ni cihuthirirwo kurehe bara na ngui micii-ini itu, tondu roho ni akire atia, ni athire. Na nikio kuona ona kanitha-ini no urakario ni mundu agwite kiugo wite maithori, no mwe nyumba-ini yao ya Ngai. Na nikio na kanitha-ini twikirite ma CCTV tondu ndungitiga thimu haha omikore, tiga guku mwe muto no tukore. Na nikio mwandiki umwe andikire quote akiuga atiriri,
Church is not a museum for the saints, but a school for the sinners. Ati kanitha ti museum ya andu aria atheru, no nĩ thukuru ya andu aria ehia. No rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũgũtũra twĩhĩtie nginya rĩ, na twĩna the promise of freedom ĩrĩa Ngai atũhete. No nĩgetha tũhote kũgarũra maũndũ macio mothe rĩ, let God be a priority. Reke Ngai akorwo nĩwe mbere. Rĩrĩa wĩna mathĩna rĩ, wĩtaga ũ? Rĩrĩa ũrarĩra rĩ, ũrĩragĩra ũ? Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ rĩ, wĩkaga atĩa? Mũthenya ũmwe ndaimaga kũrĩa Kĩrĩnyaga na nĩkuo ndathomeire theology. Tumĩte twakinyĩte haha Blue Post. Bara ya gũgĩthiĩ na Kĩrĩnyaga ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ũguo na ya gũcoka na Nairobi. Rĩu ithuĩ twacokaga na Nairobi. Gũkĩgĩa na mbathi ya thukuru ya JKUAT. Tũgĩcoka na Nairobi magĩthiĩ ũguo twĩ mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndatwarĩ barabara ĩno hakuhĩ ha nĩtũrona mwena ũyũ ũngĩ ngari cirambata. Mbathi ĩyo yambatĩte ũguo ĩkĩhũra breki emergency. Tondũ harĩ na ngari yarĩ hau mbere. Na niĩ harĩa ndaikarĩte ngĩona mũirĩtu warĩ hau ũguo gatirica-inĩ. O rĩmwe ngĩigua gweta rĩtwa, o mahũra breki ngĩigua rĩtwa shit. Ngĩcoka ngĩigua andũ maigambu ngari-inĩ. No nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, ndĩ mwena ũyũ ũngĩ, tondũ harĩ na jamu nĩ twarũgamĩte. Ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ũcio weta shit rĩ, shit nĩ ĩkũmũteithia. Na nĩkĩo wonaga ona haha ingĩkũmakia, kwĩ mũndũ ũngiuga mami, kwĩ mũndũ ũngiuga uu, kwĩ mũndũ ũngĩka tondũ. But how many? No maandĩko matwĩraga, whoever will call upon the name of the Lord will be saved. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ rĩ, wĩtaga ũ? Rĩrĩa ũnyamarĩtio nĩ maũndũ rĩ, ũkayagĩra ũ? Who is the priority ũtũũro-inĩ waku? Na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩigaga Ngai mbere, Ngai ndariganagĩrwo. Wĩ waiga ũtungata wa Ngai mbere, Ngai ndariganagĩrwo. No ũmũthĩ nĩguo Mwathani ekũndirikanagia rũcinĩ, na ndagayana na andũ aingĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, ti-itherũ God remembers those who serve him faithfully. No ngĩthoma ibuku rĩa Malakai 3:16 nginya 18 nĩ ũkuona mũndũ wothe wĩigĩte Ngai mbere na akamũtungatĩra, Ngai witũ nĩ arĩ rekondi. Na rekondi ya Ngai, Ngai akoragwo akũĩ. Tondũ Daudi andĩkire thaburi akiuga, Ngai nĩ ũnjũĩ, gũkoma gwakwa na gũkĩra gwakwa nĩ ũnjũĩ. Na koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhenia Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhenia Ngai, because God knows us. Na tũĩ na marĩtwa, na tũĩ kũrĩa tumĩte. Na koguo rĩ, rĩrĩa watungatĩra Ngai, there is a record. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, na nĩ wĩtĩkio wakwa, ndarĩmĩra Ngai na icembe, Ngai nake akanĩmĩra na karagita. Icembe itĩ ndikũrĩma mũno na gũikara. Ingĩheo gathaku nĩme hau ũguo ngũrĩma na icembe mathaa maigana maingĩ mũno. No karagita gĩgũka gĩakĩte atĩa? Na rekei ndĩmwĩre, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa gũtungatĩra Ngai. Atĩ nĩ ũgũtungatĩra Ngai na icembe, kuga nĩ ũgũtungata wĩna mĩnoga, nĩ ũgũtungata wĩna wagi, nĩ ũgũtungata ũkĩgiĩkaga. No rĩrĩa Ngai aririkana ũtungata ũcio, mũgũnda ũcio kũrĩmaga mathaa merĩ, egũka rĩme na sekondi ĩmwe. Na nĩkĩo gũtungatĩra Ngai, kana ũtungata wa Ngai ti wa tũhũ na ti wa ũkombo. Na mũndũ wothe ũtungatagĩra Ngai na wĩhokeku, Ngai nake nĩ amũtungatagĩra na wĩhokeku. Ndũkamakio nĩ andũ, tondũ kwĩragwo watasema mchana lakini
Na ni ukweli, si tulikuwa tumelala tukaamka asubuhi ndukamakio ni uria andu maraiga ucio ni atungatire muno. We tungata tondu ni uyu uri ureka atia uratungatira. Ndukamakio ni uria andu maraiga we ni uheanire nyumba-ini ya Ngai. Wewe heana tondu ni uyu uri ureka atia uraheanira. Na andu gutire hingo makaria maundu mega megie uturo waku. Na reke nguririkanie ona mahinda maya andu no marakwariria. Ona thaici ndi kanitha-ini he mundu uragweta mutungatiri Michael. No undu ucio ndungimakia tondu ni njui atiriri uria ndiratungatira ni Ngai munene. Na nikio ndakenio ni rwimbo rwakwa ruria maina atiriri ati ngugiginyana na andu othe nginya hutie ki. Na rimwe ni wega kuhingaga matu tondu unaweka wega ti othe magakenio ni wega waku. No kawega kamwe toguo twainirwo ni gagatuma wone muoyo. Erocio murigainie kawega kau kamwe ni gagatuma wone muoyo. Karugano ni kaheanagwo kangi na mosquito. Ndio tioye mosquito. Ndio tioye ngi. Mosquito agithie kwengi akira ngi atiri riu nie kuria guothe thiaga ri andu no ruhi mareka atia marahurira. Ngi akimucokeria atiriri makuhuragira maita maigana o haria hothe ndakuhiriria andu no ruhi rwa celebration marahurira. No ngi ni arira mosquito atiriri reke ngwire ti ruhi rwa celebration makoragwo magikuhurira ni undu waguo. Acio makuhuragira nigetha makunine. Na ti itherũ rĩrĩa ka mosquito goka ri ukahutagia nigetha geki atia ithe ndukahutagia nigetha ukorage. Na koguo ri ti andu othe maigaga wi mwega angi maigaga wi mwega ngoro-ini ciao maroiga arothira. Ona ti andu othe hindi ya mathiko mariraga maithori genuine. Amwe mariraga maithori makoiga jegio Ngai tondu yararikigio riu freedom has come. Ti andu othe magucelebrataga. Ti andu othe makenagio niwe. Ti andu othe makenagio ni mucii waku. Ti andu othe makenagio ni wira ucio urutaga. Ti andu othe makenagio ni haria Ngai agukinyetie warwara wahona. Ti othe makenaga. Amwe moigaga atiriri I wish no arware athire. No reke ndimwire atiriri ni kuri Ngai utariganagirwo. Na Ngai ucio ri ni uratwira twamutungatira nake no ari tutungatagira. Na nikio urathi wa ibuku riri ria Malakai akoiga atiriri ati nigugakinya hingo nigukagia na tofauti, the distinction between those who serve God and those who don't serve God. Na reke ndimwire mundu hothe utungatagira Ngai ta makadarigaga. Ungithie event cia andu acio ni ukuona ti itheru. Ona mundu hurukite utungatagira Ngai mathiko make matihananaga na mathiko ma mundu tatungatagira Ngai. Ungithio na event onoko ni graduation ya mwana wake kana uhiki wa mwana wake mundu utungatagira Ngai ndungirigwo. Na ni ihoya riria ndirahoera kanitha uyu witu wa mwimuto ni ati atiriri reke kugie na ngurani we utungatagira Ngai no uri utatungatagira Ngai. No menye uri utungatagira Ngai kiria Ngai ekaga ni riri Ngai ahumbaga mundu. Ngai aromuhumba riri muga amen. Ngai arotuhumba riri ni undu wa kumutungatira tondu tutingitungatira Ngai na prado nake atutungatire na muithikiri aca. Tukumutungatira na muithikiri nake oke na ndege tondu ni Ngai. No ndu umwe ngenda kumwira ni ati Ngai witu ndaconaga ari othe mamwihokete. Na gutire mundu wihokaga Ngai akahumbwo thoni.
Angĩkorwo kwĩ weapon ĩmwe Shaitani ahũthagĩra nĩ weapon ya kũrehe thoni. Tondũ handũ hena thoni ona ndũngĩenda kũrũgama mbere ya andũ. Nĩ ndirikana mũthenya ũmwe he mũndũ wanjĩrire, rĩu we Michael ũgĩchunge mũno tondũ rũhuho rũngĩũka we no gũthiĩ ũngĩka atĩa? Na ndikariganĩrwo. Tondũ na mũcibi ndekagĩra karima karĩa ka mũico ngongerera tũngĩ tũtano. Rekei ndĩmwĩre, ona andũ makuona ũguo kwĩ ũrĩa andũ monaga. Andũ makũrora ũguo kwĩ kĩrĩa andũ monaga. No rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kaba kuonwo nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa Ngai akuona egũkuona atarĩ na ũhinga. Na rĩrĩa Ngai akuona onaga ũhũthũ waku. Na harĩa hena ũhũthũ Ngai akeheria ũhũthũ agekĩra hinya wake. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maigaga, when I am weak, God, you are strong. Na koguo rĩ, Ngai nĩ arĩ rekondi ya kũririkana. No kĩũria nĩ rĩrĩ, rekondi yaku rĩ ĩna mĩhari ĩigana ya ũtungata wa Ngai? Twarĩ ũcio mũrigainie kana page yake nĩ thiru. Tondũ rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũtungata ũrĩa tũtungatagĩra Ngai nĩ harĩ rekondi Ngai oigaga handũ. Nĩyo rekondi rĩ, nĩyo rĩrĩa mũthamaki ũgwĩtwo Hezekia rĩrĩa akinyire mũico, rĩrĩa erirwo nĩ egũkua nĩ ũndũ wa ndwari, aririkanirie Ngai rekondi. Akĩmwĩra, ririkana wega Ngai ndanakũhingĩria. Na tondũ Ngai nĩ aririkanaga, Ngai agĩtũmwo mũnabii Isaia akĩmwĩra ndũgũkua nĩ ũgũtũũra. Noguo nĩguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, igũkuona ithuĩ nĩ tũgũtũũra. Ngai aririkana mawega marĩa tũrutĩte mwaka ũyũ wa 2023. Wĩheani ũrĩa wĩheanĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgatĩra maũndũ maku gathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgatungatĩra Ngai na ũũgĩ waku, ũgatungatĩra Ngai na indo ciaku. Ngai witũ nĩ arĩ rekondi. Kaba kũgĩa na rekondi kwa Ngai. Tondũ rekondi yakwa Ngai, ona mbĩa cingĩũka itingĩrĩa rekondi ĩyo. No rekondi yaigwo nĩ mũndũ, mbĩa nĩ ĩgwĩka atĩa? Ona mwaki nĩ ũkaga no geka atĩa? Na niĩ ihoya rĩrĩa ndahoya, Ngai arotwandĩka andĩke maũndũ macio na rekondi ĩyo ya Ngai. Twakinya mahinda marĩa makũnyamarika, tũkera Ngai atĩrĩrĩ, remember, Ngai ririkana mawega marĩa ndanagwĩkĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ, tũgĩtungatĩra Ngai, tũtungatĩre Ngai willingly, na kwĩrutĩra. Maandĩko moigaga Kolosai 3:23 makoiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga na ũrĩa wothe ũrĩkaga ĩka na ngoro yaku yothe ta ũrekĩra. Ona ũgĩtungatĩra Ngai ndũgatungate nĩgetha wonwo. Ndiamwĩra ngina mosquito, ndũgatungate nĩgetha wĩke atĩa? Tungatĩra Ngai ũkĩmenyaga ũratungatĩra Ngai na ngoro yaku yothe, tondũ nĩ ũmũĩ ũrĩa atariĩ. Mwaka ũyũ wa 2023 kuma Januari no ũtarĩ warĩra haha? Anga moko methi. No ũtarĩ warĩrania haha? Koguo tũkũrĩra tu. Ona kũrĩrania nĩ tũrĩranagia. No ũtarĩ watũngana na maũndũ. Aingĩ aitũ haha tũngĩheana rekondi ya mwaka ũyũ rĩ, no mũige Mwathani mwaka ũyũ ũthirange na ihenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngereire. No nĩ ngwenda gũkuonia ũndũ ũmwe tu. Ta rora ũcio mũrigainie nake akũrore. Ta mũriũ ũrona kĩ? Na rekei ndĩmwĩre, riganĩrwo nĩ maithori marĩa ũrĩrĩte, riganĩrwo nĩ mbara iria ũtũnganĩte nacio. O toguo ndakũrora ũrĩa ũcio mũrigainie, wamuona ũrona muoyo, wamuona ũrona mũndũ wĩna hinya. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete. Na koguo rĩ, tũtikarĩkĩrĩria mwaka tũkĩũragia atĩrĩrĩ, twarĩkĩrĩria ũru, twarĩkĩrĩria wega.
ona muhuko wakorwo tari kindu twarikiriria na Ngai, ona twakorwo tunyamarikite muno ithue twarikiriria na Ngai. Na rekei ndimwire kaba kurikiriria na Ngai, tondu twarikiriria nake tukanjiriria nake. Na nikio maandiko moigaga atiriri, kirikiriro kiondu ni kiega gukira. Ndugatare hathara iria wira waku yonete mwaka uyu, ndugatare mauru mari utunganite namo na ciana ciaku. We watwarire mwana waku kanitha agibatithio, na riu itura riri aturaga anywite Ngai, ndukamake, God is coming. We ukoragwo na meririria ma ngoro yaku, na kwina maundu matari makinyanira uturo-ini waku, ndugakue ngoro. Na nikio tugaga na githungu, don't die heart. Ikio na githungu kiega. Ndugakue ki? Ndugakue ngoro. Tondu we utungatagira Ngai na kwirutira, we utungatagira Ngai utari na kuringiririo, Ngai witu muthenya umwe no agagwikira kiundu. Undu wa gatatu na wa mwisho ni atiriri, mundu utungatagira Ngai ni amukagira kirathimo gya kumutungatira. Ugithoma ibuku ria Job 36 muhari wa 11, maandiko makaiga atiriri, mangĩnjigua na manyathĩkĩre nĩ makarĩkĩrĩria thikũ ciao na gũtherema, na mĩaka yao ĩrĩkoragwo ya gũtherema. Nĩ ndĩ hau ingĩga amen na nene mũno. Atĩ nĩ makarĩkĩrĩria na kĩ? Na gũtherema. Na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, andũ nĩ moigaga mũgũnda nĩ appreciataga, which is very true. Ũngĩgũra mũgũnda haha mwĩmuto ũmũthĩ, ũrĩa wagũra tiguo kendia. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩ appreciataga na speed ona ĩrĩa mũgũnda appreciataga. Tondu kiugo kia Ngai gikoragwo gikierwo o muthenya. Giki kiahunjirio miaka miingi muno mithiru hindi ya Paulo, na riu hindi ya mutungatiri Michael no marahunjia kiugo giki. Na kamuhari kau ndamuthomera wanakaigua miaka miingi, no uria wakaiguite tiguo kaiguaga umuthi. No ndu ucio niguo heaga ngoro yakwa kirigiriro ati thutha wa nduma utheri ni wikaga atia. Tondu kiugo kia Ngai gikoragwo gikierwo muthenya, na nikio mwathani aratwira atiriri, we shall end our days in prosperity. Kungikorwo we began our days with troubles, there is a promise, we shall end our days in. Ijamwe high five ndimwire atiriri ukurikiriria wega, ndimwe high five umwire oguo. Amen. Tutamalizia vizuri na tukurikiriria wega ni undu wao wa Ngai. Wira wa shaitani twiragwo ni kuiya, kunuha na kuraga. John 10:10. O hau tukerwo Jesu okire nigetha tuone, na ni undu wa Jesu ri ni tukuona muoyo, na tukuona muoyo kuna. Na nikio ingenda kumiriria ngoro yaku, wewe hatikaine ya bara, no gukorwo ni bara cia kiroho, na kwiragwo spiritual battles manifest in the physical. No gukorwo maundu maria uragerera ni manifestation ya bara cia kiroho. Kwina andu moigaga mucie witu ni waka murimu fulani, mucie witu ni wa gathina fulani, mucie witu ni wa kaundu fulani. Nie ndarugamire muthenya umwe ngihoya Ngai, ngiuga mucie witu ti wa gathina kau, tondu nie ndakorire kundu guka niwe wari murugi njohi uria wari munene, na ritwa riake abatithitio itura etagwo mu prisoner. Ithe mutikio prisoner niki agao ne mwa abatithitio mu prisoner. No kona generation yake yothe
nĩ generation ya njohi. Ũyũ no ngĩrũgama ngiuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku, guka witũ agĩtagwo mũprisina, gũkũ nĩ kũrĩtagwo family ya ndungata cia Ngai. Na thĩinĩ wa family ĩyo itũ kwĩna pastor erĩ, baba mũnini na niĩ. Na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtiramakania nĩ gacaitani karĩkũ gagũthumbũraga, gũtiramakania nĩ kandaimono karĩkũ gathumbũraga mũciĩ waku. Kĩrĩa kĩramakania nĩ rĩrĩ, werĩ ngoro yaku yotungatarĩ wĩigĩte ha. Ũrĩa wothe wĩigĩte ngoro yake harĩ Mwathani, twerwo atĩrĩrĩ atĩ tũkarĩkĩrĩria na ũhotani. Gũtiramakania arĩa marĩ hau mbere-rĩ manjĩrĩirie atĩa, gũtiramakania generation ya mĩciĩ yanyu-rĩ yanjĩrĩirie atĩa. Tondũ we ũguo tariĩ kũrĩ mũciari waku, you are the first generation. Ciana ciaku nĩ second generation. Ciana cia ciana ciaku nĩ third. Ciana cia ciana ciaku nĩ fourth. Na nĩkĩo rĩathani rĩake rĩrugaga atĩrĩrĩ, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, ndũkanethondekera mĩhianano mecũhie kana mĩhianĩre ya kĩndũ gĩothe gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩma-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ Ngai wĩ wĩiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa andũ arĩa no hagekĩrwo hau ũguo hakerwo no nĩ ngaiguĩra. Kei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hena condition, hena condition. Na condition nĩ ĩrĩkũ? Good. Na koguo-rĩ, we wendete Ngai na njĩra ya kũmũtungatĩra, na njĩra ya kũmũhe indo ciaku, na njĩra ya kũmũhe mahinda maku. We wendete Ngai na njĩra ya kwathĩkĩra maathani make. Rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩtũiguagĩra tha. Na nĩkĩo rũciaro rwa andũ arĩa maiguĩrĩirwo from first generation to the fourth generation to the fifth generation nĩ generation ya kũiguĩrwo tha. Na nĩ ihoya rĩrĩa ndahoya nĩ atĩ ithuĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ generation ĩyo ya kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, nĩgetha harĩa hena tha hatharagia maũndũ marĩa mothe manakorwo ho. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũrĩa kwĩragwo na nĩguo kũrĩ, nda ya mũtumia yumaga andũ mĩthemba yothe, yumaga mabicobu, mapasta, aici na harogi, anga nĩ kiumaga ingĩ na ĩkaima. No rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I believe this, na hau nĩho ngwenda kũrĩkia naho. Ithuĩ twĩ generation ĩno ya kũiguĩrwo tha, twĩna condition. Kũngĩkorwo nĩ tũiguĩte maandĩko ma Ngai na tũkenda Ngai. Ndĩramakania nda ĩyo yumaga kĩ? Kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩkĩrĩro gĩa kĩu kiumĩte-rĩ gĩkũrĩkĩrĩra atĩa? Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie, we watwarire mwana athiĩ agabatithio wĩ mũnini, ndekenera Ngai atĩ nĩ wahandire mbeũ ya ũngai. Onokorwo nĩ orire ĩyo mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Iyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio, na nĩkĩo mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no ageka kĩũndũ na mbegũ ĩyo ya Ngai no ĩgacoka. Na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera akinyie kĩrathimo gĩaku. Gũtirĩ gacĩra Ngai atangĩgera agũkinyĩrie kĩrĩa tũire akwĩrĩire. Gũtirĩ mũrango Ngai atangĩhingũra nĩgetha ciĩranĩro ciake cituĩke cia gũkinyanĩra. Crusade yekĩtwo handũ
na yarĩ crusade nene mũno, na thĩinĩ wa crusade ĩyo makĩrĩkĩrĩria magĩtana altar call. No matanetana altar call, nĩ harĩ na mũthuri aimĩte kũnyua kũnyua kĩ na kĩrĩa kĩnyuĩte nĩ akĩrĩtwo, na arĩyo-rĩ ainũka mũciĩ agĩkora nyũmba nĩ hinge, gũtirĩ mũndũ. Kĩrĩa onire hau nja no ngui ciake ciarĩ hau. Na rĩu-rĩ ngui rĩrĩa ciamuonire-rĩ cikĩmũkuhĩrĩria, akĩũria mũndũ warĩ hau akĩmũria atĩrĩrĩ, aya-rĩ mathire kũ? Akĩrwo me crusade na harĩa kĩanda. Nake mũthuri-rĩ agĩthiĩ, mena ũ? mena ngui ciake, magĩthiĩ. Na rĩrĩa mathire rĩu makoreire hĩndĩ altar call nĩ hĩndĩ ĩreka atĩa? Ĩretanwo. Na ũrĩa watanaga altar call rĩu makinya agĩtana altar call, na andũ makĩanjia kumĩra. Na rĩu-rĩ etanĩte altar call-rĩ, nĩ ũkũĩ ona mũrũgamĩte na ngui ũguo no nginya cirĩka atĩa? Cirĩthiĩ. Ngui yake ĩmwe andũ makiumĩra, nayo ĩgĩka atĩa? Ĩkiumĩra. Nake mũthuri hau thutha ona ngui yake nĩ aimĩra, icio ingĩ cigĩbuata ngui ĩyo yarĩ mbere. Nake akiuga reke athiĩ ciake atĩa? Atige gũthiĩ mbere nĩgetha aticokie na thutha. Nake akĩrũmĩrĩra. Nake pastor akiuga, thank you Lord, thank you for this man who have come here to give his life to. Na andũ makiugĩrĩria tondũ nĩ makĩmuoya itũũra. Nowe meciria make arũmĩrĩire kĩ? Kei ndĩmwĩre hau nĩho ahonokeire. Tondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩka atĩa? Atangĩgera. Na koguo-rĩ we ũkinyĩte handũ ũgakua ngoro-rĩ, nĩ marĩa ũragerera-rĩ ndũnengere Ngai. Tondũ Ngai gũtirĩ njĩra atangĩka atĩa? Atangĩgera. Na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka egocithie. Na koguo-rĩ tũtigakue ngoro, rekei tũtungatĩre Ngai na tũmenye atĩrĩrĩ twĩtĩtwo ihinda rĩrĩ nĩgetha tũtungatĩre Ngai. Na rĩrĩa ihinda ritũ rĩgathira noguo ũtungata witũ ũgathira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũmĩrĩri ya Mwathi, haleluya, nĩyo ũreheirwo ũmũthĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ngai. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ gũtũhunjĩria wega ũguo, at least onani nĩ ngũthiĩ mũciĩ ndĩna kĩndũ. Nĩtwakinya mũico wa service itũ, ngwĩciria maũndũ mothe no mathiĩte o wega. Harĩa twakĩmahĩtĩria nĩ sorry, na next time nĩtũgebanga wega na nĩtũgoka o wega. Nĩtwakinya mũico wa service na hau nja bado hena stand arĩa marĩ ahũtu tondũ mathaa nĩ magĩthire, nĩ ũnogerere hau ndũgakĩringĩke ũgĩthiĩ mũciĩ. Nĩ ngwĩta mũtungatĩri tũhe mũico nĩguo rĩu kwaya ĩtũinithie tũkiuma. Nani kwenda tora
Mwathani nĩ tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Hinya mwerũ ũtũũro-inĩ witũ, hinya mwerũ mĩciĩ-inĩ itũ, hinya mwerũ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Thengio nĩ gũtũririkania na kiugo gĩaku, ũtwĩtĩte ũgatuohora nĩgetha tũgũtungatĩre. Marĩa matuohaga magatũma tũremwo nĩ gũgũtungatĩra. Tuohore mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ marĩa Ngai matuohaga, tũkaremwo nĩ gũkũhe kĩrĩa Ngai ũbatairio nĩkĩo, tũkaremwo nĩ gũgũtungatĩra ta ũrĩa Ngai wonaga kwagĩrĩire. Mwathani twahoya ũtuohore. Kĩrĩa kĩohaga andũ aku Mwathani makaremwo nĩ kwĩgwatĩra irathimo ciao, ndahoya Ngai ũromohorithia na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩohaga mĩciĩ itũ Mwathani gũgakorwo no ngũĩ na mbara na njũkanĩrĩro, Mwathani nĩ ndahoya ũtuohore nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe aromwĩka wega endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha, na aromũnyita na guoko gwake kwĩna hinya, amũtongorie na amũrũĩrĩre. Inyuĩ mũrarũa mbara itiganĩte, Ngai aromũhotanĩra. Inyuĩ mũrarũa mbara cia wagi, Ngai aromũhe. Inyuĩ mũrarũa mbara cia kwaga thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai aromũhe thayũ. Inyuĩ mũrarũa mbara ya ndigano mĩciĩ-inĩ yanyu, ũrĩa ũrĩte nĩ egũcoka, mũthuri ũrĩa ũrĩte nĩ egũcoka, mũtumia ũrĩa ũrĩte nĩ egũcoka, mwana ũrĩa ũrĩte nĩ egũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwene hinya wothe aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha, tha cia Ngai ciromũkinyĩra mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga. Inyuĩ mwĩna biacara na biacara cianyu igathira, itigũthira biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inyuĩ mwandĩkĩtwo mawĩra na kũu wĩra-inĩ no mbara cia gũkĩrĩrwo, Ngai arorũgama na inyuĩ na kĩhoto. Inyuĩ mwĩna cira ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ, Ngai aromũcirĩrĩra na aromũhotanĩra. Inyuĩ mũrarũa mbara cia ndwari, ndwari ndĩkanamũnine, Ngai aromũhe wĩira mwerũ atĩ nĩ kũrĩ Jehova Rafa, God our healer, Ngai aromũhonia. Inyuĩ mwĩna endwa anyu arwaru, acio me mĩciĩ-inĩ, acio me mathibitarĩ-inĩ, twaria ũhonio wa Jesũ ũmakinyĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani arotũma mũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ na gĩkeno, amwehererie ihoru, ikuũ cia na ihenya itarĩ cia Ngai nĩ twacikũmithia in the name of Jesus. Shaitani ũrĩa ũrehaga ndaimono ya kwagithia andũ thayũ nĩ twamĩũkĩrĩra na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Christmas ya mwaka ũyũ mũrorĩa na gĩkeno, mwaka ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra mũrorĩkĩrĩria na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũgĩthiĩ na mĩtoka, inyuĩ mũgũthiĩ kũraihu, inyuĩ mũgũthiĩ gũkuhĩ, Ngai aromũgitĩra barabara-inĩ. Twaminjaminjia thakame ya Jesũ barabara o yothe ĩrĩa mũkũgera, mũthiĩ na mũkinye na mũcoke mũrĩ muoyo na mũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana cianyu marorathimwo nĩ Ngai. Wĩ hau nĩ ũrarĩrĩra mwana waku ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ ngoma ya njohi, akaremwo nĩ kũrũgamia mũciĩ wake, akaremwo nĩ kũrũgamia mawĩra make nĩ ũndũ wa njohi. Nyota ĩyo ya njohi twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njohi ndĩkũnina athuri aitũ,
njohi ndĩkũnina atumia aitũ, njohi ndĩkũnina ciana citũ, in the name of Jesus Christ. Ngai mũtũra muoyo, maroho marĩa manyariraga andũ makarehera andũ iroto njũru, inyuĩ mũtikũgĩa na iroto njũru, iroto cia kũmwagithia thayũ nĩ ndacikomithia ndĩ kĩgongona-inĩ in the name of Jesus. Ngai aromũhe iroto njega, na kĩrĩa mũrĩrotaga Ngai amũkinyanagĩrie gĩkĩaga, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Inyuĩ mũragerera mathĩna matiganĩte, Ngai nĩakũĩ na nĩoĩ marĩtwa maku, na nĩoĩ ngoro yaku, na nĩoĩ ũhinyaru waku, na nĩoĩ marĩa ũragerera. Ngai arogũkĩra na hinya wake wa igũrũ na arogwĩka wega. O toguo twatangathĩrwo mweri 17 mũthenya ũcio wa Family Sunday, Ngai aromwĩka wega. Mũrũgame kĩgongona-inĩ na mũgoka mũcokerie Ngai ngatho, tondũ family cianyu itigũkua nĩ cigũtũra, mĩciĩ yanyu ndĩgũthira nĩ kũrũgama, na mũthenya ũcio Ngai akamuohora hamwe na mĩciĩ yanyu. Mũgoka mwĩre Ngai nĩ wega, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2023 nĩ mũrũĩrĩirwo nĩ Ngai na nĩ mũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ona rĩu no mũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai atũraga muoyo. Ndamũhoera ũhoreri wa Ngai ũcio tangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, wĩikarie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, ona mũrũ wake Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ. Ndamũhoera kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrĩa gĩteimagwo thutha nĩ kĩeha ona maithori, gĩtwaranage na inyuĩ, gĩtũranagie na inyuĩ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai gĩtuĩke portion ya ũtũũro wanyu, kĩrathimo gĩa gĩkeno, kĩrathimo gĩa thayũ, kĩrathimo gĩa ũtonga wa Ngai, kĩrathimo gĩa gĩkeno kĩa Ngai. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai gĩtwaranage na inyuĩ, gĩtũranagie na inyuĩ hamwe na mĩciĩ yanyu, kuma rĩu nginya tene ona tene. Ndathimĩra Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩega kĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai, na mũririkane gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo. Nĩ mwandũ ma ngeithi kĩahuria ndathiĩ mũthenya wa Sunday ndĩmere atĩa? Amen. No mwende ngacera rĩngĩ? Amen. Nĩ ngacera rĩngĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mwĩre mũtungatĩri nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Andũ a mũthamaki inagai mũgethie kana wahi maũndũ ma mũhonokia wanyu, na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakena rĩa manahonokio mũtikĩamũkĩrie